Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthenya uyu ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani, ukainyuothe ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani. Ni muthenya munene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka uyu wa 2022 riria tugakorwo kuria Njathaini Theophilus Church tukinyitanira nawe mahoya-ini maitu ma o mweri. Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri ni tunyitanagira na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tugithaithana hamwe, tukihoya hamwe, tukigoca hamwe, tukiohorwo hamwe ni kiugo kiurio ri hinya. Ni mweri 5 muthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri kuria Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. Niugoka tene tukambiriria thaa 1 cia rucini mahoya maitu. Wi hau ukoragwo wi muohe ni magongona, we uthinagio ni ma spiritual husbands, uthinagio ni ma spiritual wives. Niugoka muthenya ucio ni muthenya wa deliverance. Amen. Ya andu kuohoro. Aria mohetwo Amen. ni mohoro. Amen. Aria me korokoro-ini ni mahingurirwo. Jesu akiaria thiini wa kigongona-ini kia Jerusalemu, Roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie aria athini uhoro ria mwega. Aria mohetwo ndimere ni mohoro. Muri ohore andu a Ngai. Wi muohore. Ndi muohore. Wi muohore. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na nie ndi muohore. Na andu aya Ngai ni ohore. Ni mukohorwo muthenya ucio cioho-ini cia ndira, cioho-ini cia ihiko cia rume kwa rume, cioho-ini cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-ini cia ihumo cianyu. Uikare wi muohore, Roho wa Ngai akorwo ari iguru riaku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. No goka na murata we wohetwo kana ni kigongona kia masturbation muthenya ucio ni wa kuohorwo. Isaka erire Esau atiriri riri ukanogio niguo nicokiru kana ni kioho kiu kana miti yo ya ngingo yekirirwo thiini waku ni murwanyu kwa ni ukamiruto miki atia umiunange no mituange no migathuranie umeige thi wohorwo macoki-ini macio wohetwo ni nyumba ya thoguo, ni nyumba ya gukaguo, ni nyumba yanyu ni ukuohorwo kioho-ini kia mathina, kioho-ini kia irumi, nogie no tungata thiini waku. Amen. Ngai twakurathime ni ugoka muthenya ucio na ukena murata muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 ni kuria Theophilus Church Njathaini. Umanite na Thika Road kana umanite na Thika, ungikinya haria Roysambu woe ngari cia guthi na Kahawa West ukawigiro stage ni ya Gomongo ikoragwo gatagata-ini ka Zimmerman na 44 he boda ci hau. Ungiuka na ngari yaku no urihe mundu cio wa boda na gutongorie. Ungiuka utari wigiro ni matatu hau ukuoyo boda ikurehe kanitha-ini kuria Theophilus Church Njathaini. Ndukanatire ni ngakorwo kuo ngwetereire ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. We ni ugakorwo kuo? Ni ngakorwo kuo. Wetereire mundu uyu wa Ngai nigetha ohorwo ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. Ngai akurathime na gwike wega na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus Television, tugakorwo live thiini wa YouTube channel na ni tugakorwo live thiini wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Ni ngoragwo na Facebook. Yes, ni uri Facebook account. Official page. Ni tugakorwo kuo guothe ni tondu wa kumemerekia riri wa Murungu. Amen. Karibu sana murore wa Theophilus TV haria hothe uratwamukira uri
mwathani Ngai twaheo goci reke njuge ni ngenete ni Ngai ni tondu ni akoretwo ri Ngai mwega na ri Ngai mutugi na meraho mega ni honokete na Jesu ni mwathani na ngamucokeria ngatho ni tondu wa kumenyerera weekend yo yothe ona gucoka kunginyaniria muthenya wa umuthi gutukinyaniria ndagika ino na ithaa riri ndirio yo nducio tari ndu wa kawaida no ngamucokeria ngatho na ngamwira ni wega ni tondu ni mawiko make ma magegania ona we mwiroreri wa Theophilus TV haria hothi uri ngehoka ati Ngai ni akumenyereire ni akureithitie ni agwikite maundu manene mautugio na makugegania na ngehoka ona ngoro yaku ina thayu mwathani Ngai twaheo goci na nindonore ngamwira ni mwega ni tondu hena kiria haririirie muthenya wa umuthi na tondu ni ngwira maita maingi ati Ngai ndaraga metha atahaririirie ariyunagia kurio mwathani Ngai twaheo goci na ni tondu ni arire metha hena maundu maingi muno maria ahaniriirie kwari na ngoro citu muthenya wa umuthi na tutanaingira hau ni ngwenda tuhoe nigetha tucoke tumenye kiria tuhaririirie muthenya wa umuthi rekei tuhoe Ngai the Ngai Muriu na Ngai the ngana Ngai Roho Mutheru ni ndanyihanya Lisa Famatu-ini ngikwambararia ona ngigutia muno ni tondu ti theru gutirawe gutire kindu kiri muhuro uyu wa riua kana kiri ku matu-ini kingiringithanio nawe no wagiriire kugocwo no wagiriire kwambarario mahinda mari mothe Jehova matu-ini Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndiragigucokeria ngatho na ngakora ni thengio ni tondu ni tureithitie no gatumenyera kigongona kia muci wa matu-ini ona gucoka gutukinyaniria muthenya wa umuthi kuma mahinda maria twirigaine Friday wa muthenya wa Friday ni tureithitie weekend yo yothe muri gwa Israeli ugatumenyerera ugatuika maundu manene mautigana makugegania kigongona kia ma na ningi wacoka gutugomaniriria muthenya wa umuthi uri wa Jumatatu kigongona kia muci wa matu-ini tutiroyo nducio tari ndo wa kawaida no ni turagigucokeria ngatho na tugakora ni thengio na riu mahinda ma ningi kuritiga guterekera muri gwa Israeli mawihia na mawaganu maitu mothe maria tui na maria tutoi tuhoya kurekerwo ona gutherio niwe na tondu we niwe thuthuragia ngoro citu ona meciria maitu atuthuthurira gikena na itharire muri gwa Israeli na kungikinyarira kwina undu wi thiini witu muri gwa Israeli utaraguciria ritwa riaku ndaguthaitha kugira thakame ya muri gwa Jesu Kristo iria raitikire mutharabaini tuthambie na nigetha tusikia guthera tuhoye gwitikirikana ya muri gwa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndiragigucokeria ngatho na ngakora ni thengio muri gwa Israeli ni tondu wa our directors my father and my God our bishop and our reverend kigongona kia muci wa matu-ini amukira ngumo no goci ni tondu wa kumarithia kuria marithĩtie no kamamenyera muri gwa Israeli na ndirakimanena moko-ini maku muri gwa Israeli thina mbere na kumarithia thina mbere na kumekaga muri gwa Israeli mategurire mitego thina marategana ni mucukani kigongona kia muci wa matu-ini mamurani na uri wothe wa mucukani tathena iguru kigongona kia manja wa matu-ini Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ona riu ndingiriganio ni gucokeria ngatho na gukura ni thengio ni tondu wa timu iria turutithanagia nayo wira thiini wa Theophilus Media Limited kigongona kia ma ona undakimanena moko-ini maku ja matu-ini Ngai thina mbere kumeka wega muri gwa Israeli marithie no mamenyere kigongona kia ma mamurani na uru wothe wa mucukani kigongona kia matathi na iguru na mitego wothe marategero nicio muri kigongona kia ma mamurani na yotathi na iguru muri gwa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ona ni ndigucokeria ngatho na ngakora ni thengio ona tondu wa studio na tubaba matine turahuthira kigongona kia ma ona undakimenyana moko-ini maku muri gwa Israeli kwina indo nyingi muri gwa Israeli iria tuhuthagira thiini wa gikaro giki muri gwa Israeli o iria ciakitwo na moko ma andu ona cio ndagicinena moko-ini maku ja matu-ini Ngai tugicihuthira thiini wa tungata wa kigongona kia ma twacikunikire na ituria thakame ya Jesu Kristo na twetiara rigoro maku aku Roho Mutheru ni tureganite na ataki ciothe cia mucukani kigongona kia ma twaminjamija thakame ya muri gwa Jesu Kristo iria raitikire mutharabaini muri gwa Israeli ja matu-ini Ngai iria ina hinya na goti muri gwa Israeli wa gutuanga mahinya na mothamaki mothe maru makigongona kia ma niyo twaria mathaa ma na ndagika icio muri gwa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi na riu tugithi kwambariria tabarira ya muthenya wa muthia gituamba-ini kia Jehova kigongona kia ma twete kiambiriria kiega gitagati muri gwa Israeli na twacoka kurikiriria turi thiini waku muri gwa Israeli ngumo no gocine ciaku tuigure matu maitu magore ma muri kigongona kia muci wa matu-ini na nigetha tuigue mugambo waku kigongona kia ma nigetha tuigue uria uhaririirie kwarania na ngoro citu muri gwa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi nikio ni twagutia na ni twatugiria ritwa riaku we invite your presence with the King of Glory we invite you my father and my God thiini wa gikaro giki kigongona kia manja matu-ini Ngai no wa muthingu na weka uguo ngumo no gocine ciaku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen amen amen.
guoya nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya
ituraga na minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya wari wa bara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wa kinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Jehova iyũririe ngoro yanyu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri,
mũmĩonokie rĩũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie bara kwa Firauni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Musaye Daudi ni amenyete itho Tiboto itana barathi Onakana mote wa baraye Hatani umaga kuengai Jehova mweli liabata Nile higo itare neana Afilisti moko ine maku Daudi ni amenyete itho Tiboto itana barathi Onakana mote wa baraye Hatani umaga kuengai Mashemania bali perazimu Ahora Afilisti akiwa Jehova ni aheja ngete Dosia kwa ilio bere akwa Daudi ni amenyete itho Tiboto itana barathi Onakana mote wa baraye Hatani umaga kuengai Mashokarige amwelire Ikoroko maviororoke Omakori omaruti Muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani ũkainyuothe nĩ muthenya munene
wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Ya andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Wĩ muohore, ndĩ muohore, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩ muohore, na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme, cioho-inĩ cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩ icokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange, no mĩtuange, no mĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata. Mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo ĩgatagata-inĩ ka Zimmerman na 44. He boda ci hau. Ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa boda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoyo boda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Keleria na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Juma, ciĩhanda thaa 8 tũgathiĩ guo cikĩhanda nginya thaa 10. Na niĩ njĩtagwo Grace Wanjĩrũ wa Macharia, na ndĩ mũhonoku. Mwathani Ngai twahe ũgooci na ngakenera Ngai na ngamwĩra nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru
ona nĩ tondũ wa mweke ũyũ nĩ kwambĩrĩirie na twacoka gũkorwo tũgĩikĩrie twathi break na twana rĩu nĩ twacokereria na mũthenya wa mũthenya ngwenda tũrore maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere chapter nayo nĩ 16 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nĩ tũgũthiĩ guo nginya harĩa Ngai agũteithia nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kwaranĩria na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa mbere thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 16 kwambĩrĩria mũhari wa 1 kana Samueli wa mbere 16 kwambĩrĩria mũhari wa 1 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩ ningĩ Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ ũgũtũũra ũrĩragĩra Saulo nginya hĩndĩ Mwathani Ngai twaheo goci ũyũ nĩ Ngai wanagĩria mũndũ ũgwĩtwo Samueli akĩmũria ũgũtũũra ũrĩragĩra mũndũ ũgwĩtwo Saulo nginya hĩndĩ ĩrĩkũ maandĩko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩ kuona atĩ nĩ ndĩmũregete Mwathani Ngai twaheo goci hĩndĩ Saulo mũndũ ũgwĩtwo Samueli nĩ arĩragĩra mũndũ ũgwĩtwo Saulo mũno na ihinda rĩgĩkinya Ngai akĩmũria ũgũtũũra ũrĩragĩra Saulo nginya hĩndĩ ĩrĩkũ nĩ tondũ kana kuona nĩ ndĩmũregete Mwathani Ngai twaheo goci ona ithuĩ nĩ ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko maya nĩndonaga ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kwĩna andũ tũtũũraga tũrĩragĩra ona tũthaithanagĩrĩra no Ngai nĩ amaregete Mwathani Ngai twaheo goci na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai akorwo akĩrega mũndũ ũgwĩtwo Saulo nĩwe wamũitĩrĩirie maguta kana nĩwe wamũcagũrĩte arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra bũrũri wa Isiraeli Mwathani Ngai twaheo goci na maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga mũno atĩ mũndũ ũgwĩtwo Saulo akĩambĩrĩria gũthamaka nĩ ambĩrĩirie wega mũno na nĩ athikagĩra Ngai na nĩ athikagĩra nginya uge wa Jehova no as time goes nĩ athire agĩkinya agĩtuĩka mũndũ wa kwagarara watho wa Ngai na nĩkĩo haha maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli nake nĩ akoretwo akĩrĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Saulo no nake Ngai nĩ aregete ũthamaki wa Saulo kana nĩ akoretwo arĩkanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Saulo nĩ tondũ wa kũmũremera na kwagarara uge wa Jehova Mwathani Ngai twaheo goci na hĩndĩ ĩrĩa ciregi ũhoro wa maandĩko maya nĩ ndĩronaga kwĩna andũ magaranire watho wa Ngai kana kwĩna andũ tũtũũraga tũrĩragĩra nĩgetha narĩ korwo magĩa na ngwatanĩro njega na Ngai wao no Ngai nĩ amaregete kana Ngai nĩ arĩkĩtie nao na gũtirĩ ũndũ ũrĩ ũgwati ta hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkĩtie nawe kana hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkanĩtie nawe biũ Mwathani Ngai twaheo goci he maandĩko tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation atĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro ĩndĩ nĩ ngũgũtema ume thĩinĩ wa kanua gakwa gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa watemwo ume thĩinĩ wa kanua ka Jehova nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo na ũgitĩri tuonire thĩinĩ wa maandĩko atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yerekaine na wendi wa Ngai nĩ twĩrigagĩrwo kwĩna rũirigo rũrĩa Ngai atwĩkagĩrĩra no hĩndĩ ĩrĩa agũtema ume thĩinĩ wa kanua gake ndũkoragwo wĩna rũirigũro ũndũ wothe mũru ũrabangwo nĩ thũ ciaku no kũhanĩkĩra tondũ ndũrĩ mũgitĩre nĩ mũndũ na Mwathani Ngai twaheo goci na mahinda maya nĩ makinyĩte Ngai agakinya handũ akarakari nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saulo na akĩra mũndũ ũgwĩtwo Samueli nĩ tondũ Samueli nĩ akoretwo agĩcakaya mũno na agakorwo agĩthĩna thĩinĩ wa ngoro yake mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Saulo no nake Ngai nĩ arĩkanĩtie nake na nĩkĩo amũragia ũkũmũrĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩkũ Mwathani Ngai twaheo goci nĩ andũ arĩkũ acio tũkuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ acio tũtũũraga tũrĩragĩra nĩgetha narĩ korwo no magĩe na ngwatanĩro njega na Ngai no ĩndĩ Ngai nĩ arĩkanĩtie nao Mwathani Ngai twaheo goci Ngai arotũteithia nĩgetha tũgĩe na gũkũrana tarĩ hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko maya nĩ ndĩrarora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩma nĩ tũrekeire ithurano ona kwĩna thamaki tũkoretwo tũkĩrĩrĩra no ĩndĩ Ngai nĩ arĩkanĩtie nao Mwathani Ngai twaheo goci no tũkũmarĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩkũ na Ngai nĩ arĩkanĩtie nao Mwathani Ngai twaheo goci Ngai arotũteithia na tũhe ũgĩ wa gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa arenda kana nĩ mũbango ũrĩa naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Mwathani Ngai twaheo goci maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ kuona atĩ nĩ ndĩmũregete atige gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli ũguo nĩ arĩkanĩtie na ũthamaki wa Saulo kana nĩ arĩkĩtie kweheria Saulo thĩinĩ wa ũthamaki wa Isiraeli Mwathani Ngai twaheo goci o tũrĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ twerekeire ithurano kwĩna athamaki arĩkanĩtie nao matakaiguĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũgakaigua ngumo yao nĩ tondũ Jehova nĩ arĩkanĩtie nao no tũkũmarĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩkũ Mwathani Ngai twaheo goci na
Ngai ni harikanitie na mundu gwitwo Saulo nigetha atige gukorwo ari muthamaki wa guthamakira Isiraeli. Uguo hena mundu ngi arahaririria uria ugukorwo agithamaka ithenya ria Saulo. Na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiri thiini wa muhari wa keri wa guthamakira Isiraeli, iyuria ruhia rwaku maguta uthie kurekie kwi Jesi Mubethlehemu ni gukorwo ni ndioneire muthamaki thiini wa ariu ake. Mwathani Ngai twahe goci. Mandiko ni matwira wega muno ati mahinda maria Ngai arikanirie na mundu gwitwo Saulo na kimweheria thiini wa uthamaki kana ari na mubango wa kumweheria thiini wa guthamakira bururi wa Isiraeli ri, akira mundu gwitwo Samuel ni tondu ari munabii wake, akimwira okire aihurie ruhia rwake na maguta ni tondu kwina mundu ngi eyoneire wa kurugama ithenya-ini ria Saulo. Mwathani Ngai twahe goci. Akirwo okire athikwa mundu uyu gwitwo Jesi Mubethlehemu ni tondu ni eyoneire uria gutake over uthamaki wa Saulo, kana mundu uria uguthi na mbere woneherie Saulo uria gukorwo agithi na mbere kana uria gukorwo ari muthamaki ithenya-ini ria Saulo. Mwathani Ngai twahe goci. Na mandiko ma Ngai magatwira atiriri, Samueli agicokia atiri ndakihota atia guthie. Mwathani Ngai twahe goci. No bioririkane gitumi kiria ki Samueli arakorwo akiuria Ngai ingikihota atia guthie. Wambere Ngai niaregete uthamaki wa Saulo, no ari o uthamaki-ini ni tondu ndamurite mundu ngi wa gukorwo agithamaka ithenya-ini rike. Mwathani Ngai twahe goci. Na mahinda maria Ngai arikitie uhoro wa Saulo, ihinda riri mundu gwitwo Daudi ndari wa lineage ya Saulo. Mwathani Ngai twahe goci. No niamonia haririirie kana ni haririirie muthamaki ungi ucari thiini wa nyumba ya Saulo ni tondu Saulo ni aremeire Ngai kana Saulo ni aregire guthie na mithiire iria iringaine na wendi wa Ngai. Na hena mahinda mangi twarorire na inyu eroreri a Theophilus TV murata wa Ngai tukiona ati hindi iria Ngai tondu uthamaki thiini wa mandiko wathia ugatiganirwo njiarwa na njiarwa kuri aria ati wono ko babanyu ni wari muthamaki muri ucio ngi ukite mukuru ni ugakora ari muthamaki na yathiaga uguo. Mwathani Ngai twahe goci. No mungiahitirie mwagararo watho wa Ngai kana mume wega-ini wa Ngai ni eheragia nginya uthamaki thiini wa nyumba iyo. Mwathani Ngai twahe goci. Okorwo ni nyumba yothe njeri wona mugagwathikira Ngai kana mwarega guthii na mithiire iria yerekaine na wendi wa Ngai ni eheragia uthinjiri ucio thiini wa nyumba iyo. Mwathani Ngai twahe goci. Na riri ni ihinda ria kinyire mahinda maria mundu gwitwo Saulo agaragarire watho wa Jehova na kiaga guthie na mithiire iria iringaine na wendi wake, akieheria uthamaki thiini wa nyumba yake. Mwathani Ngai twahe goci. Na mundu uyu wetagwo Samueli ni etigagira ni gukorwo mahinda maya mararia na Ngai aretumwo nigetha athie akacagure kana ni tondu ni yeyoneire muthamaki no ti mwamure ona ti muitiririe maguta nigetha oke athamakire Isiraeli. Mwathani Ngai twahe goci. Na nikio mundu gwitwo Samueli etigagira na nikio na he muthenya turarorire turona ona thiini wa bururi uyu witu ungiagarara watho wa muthamaki no akunurage kana uture muyo. Mwathani Ngai twahe goci. Na kwa mundu gwitwo Saulo ni amenyire ati mundu gwitwo Samueli ni arathi kuamura kana ni arathi gwitiriria muthamaki ungi maguta ithenya riake ni angia mucaririe na hi atuike wa kumugera ngero. No nake Ngai akira mundu gwitwo Samueli atia. Samueli agicokia atiri ndakihota atia guthie. Saulo angiigua uguo ri no kuraga angijuraga. Mwathani Ngai twahe goci. Ati Saulo angiigua uguo no kunjuraga angijuraga. Mwathani Ngai twahe goci. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri, Jehova agikiuga atiri oya mori uthie nayo uge atiri ndoka kurutira Jehova igongona. Mwathani Ngai twahe goci. Ngai akimwira oya mori athie nayo no ria wothe ukumuria amwire oka kurutira Jehova igongona. Mwathani Ngai twahe goci. Na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri, na wite Jesi igongona-ini riu na ni ndiri uria urika. Mwathani Ngai twahe goci. Kuma hale kiambere netuonire Ngai akimwira okire aihurie ruhia rwake maguta erio athi thiini wa nyumba ya Jesi Mubethlehemu ni tondu kou ni ayoneire muthamaki uria uguthamakira bururi wa Isiraeli ithenya-ini ria mundu ugwitwo Saulo. Na hindi iria
agire na horo cio wa kuigua guoya kana akarigwo aguthi na njira iriku ni tondu kwina muthamaki ura wakoretwo arigiti-ini kwa ihinda riu na ndungiagarara watho wa muthamaki nake Ngai akimwira uria wothe uri muria amwire athi kurutira Jehova igongona no nake Ngai akimwira atiriri na igongona riu wite mundu ugwitwo Jesse mwathani Ngai twaheo goci na Jesse aretwo ni tondu kwina murio wake umwe uria ugukorwo ukiamurirwo Jehova na uria ugukorwo agithamakira bururi wa Israeli na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri na wite Jesse igongona-ini riu na ni ndirikuonia uria urika nake Ngai akimwira ati ni akumuonia uria arika na gutiri kindu kiega na kia bata ta hindi iria Ngai akwariria na gutuma handu ni wega muno gukorwo ukifuata the instructions mwathani Ngai twaheo goci kana ukirumirira uge wa Ngai mahinda mangi andu ingi ni mamisaga amak kana ni moranagwo na Ngai gatagati-ini ni tondu handu ha guthikiria kana gweterera uria Ngai akwirite ukagia na migambo ingi na ni tworirie uhoro wa gukorwo tugiathikira mugambo wa mbere no ti migambo eno ingi ni tondu kwina migambo mingi muno tuigua thini wa miturire itu na kwina migambo mingi muno tugutura tukiguaga no ni wega gukorwo ugiathikira mugambo uria wa mbere uria wakorwo kiigua mwathani Ngai twaheo goci nake Jehova akimwira ni ngukuonia uria urika mwathani Ngai twaheo goci no ndamurire ati ni ukwirwo uria urika kana ni ukumenya uria urika mwathani Ngai twaheo goci no Ngai ni wa mwira ni ngukwira uria urika reke itwetagirire umubango wa Ngai kana tugetagirira kuigwa mugambo wa Ngai wona gutuma tiga gwitongoria reke Jehova Ngai waku akorwo agigutongoria ni tondu rimwe ni tutongoragia tugakorwo tukiuranwo na Ngai mwathani Ngai twaheo goci no mundu ugwitwo Samueli uguo tiguo atarie na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri nawe ugeitiriria maguta mundu uria ndiri kugwetera ritwa umunyamurire mwathani Ngai twaheo goci na Ngai akimwira atiriri nawe ugeitiririe maguta ati hindi iria Jehova arimwira uria gwika nawe ugeitiririe maguta mundu uria ndiri kugwetera ritwa umunyamurire mwathani Ngai twaheo goci Ngai ni amucokeria wega muno ati hindi iria arimwira uria gwika ri ni ariitire nake ni ari ruhia rwake ruria Eliu athina ruo rwa maguta aitiririe mundu uria Jehova akumugwetera ritwa nigetha amwamurire mwathani Ngai twaheo goci ti amwamure ari wake no ni amwamurire Jehova ni tondu ni Ngai wacagurite kana ni Ngai wonete uria wagirire thiini wa nyumba ino ya Jesse wa gukorwo agithamakira ruriri rwa Israeli mwathani Ngai twaheo goci mandiko ma Ngai magatwira atiri thiini wa muhari wa 4 nake Samueli agika undu ucio Jehova oigite agikinya Bethlehem mwathani Ngai twaheo goci nake mundu ugwitwo Samueli agika uria Jehova oigite agikinya kuria Bethlehem ni maita maigana we wanariria ni Ngai ona gatumwo handu no tutiikaga kuringana na uria Ngai arenda maita maingi tuikaga na mwiro witu mwathani Ngai twaheo goci ni kuri andu ingi muno na thiini wa Biblia tuona igwa mundu wana tumwo ni Ngai kana wana ririo ni Ngai akirwo tumwetha tware ndumiriri kundu gutiganite no akaga gwika ugu ageka kuringana na meciria make kana kuringana na mwiro wake mwathani Ngai twaheo goci tugira thiini wa mundu thiini wa mandiko mundu gwitwo Jona mahinda maria atumirwo ni Nineve nigetha atware ndumiriri ya Jehova we eirire na mwiro wake na akiona ni agucenjia njira kana ndaguthi gwika uria Ngai amwathite mwathani Ngai twaheo goci no mundu uyu gwitwo Samueli uguo tiguo atarie uguo ona thiini wa mandiko ni kuri andu mariku athiki na marumagirira mugambo wa Jehova na maiguaga uria Jehova araria muthenya wa umuthi ni ngwenda tuyurie kiuria uthiaga na muthire waku kana ni uthikagiriria uria Jehova araria mwathani Ngai twaheo goci na ndukanjira Ngai ndaragia ni tondu ni njui Ngai ni aragia na ni atumanaga ona ni heanaga instructions no we hindira waheo instruction ni Ngai ri wikaga atia ni urumagirira kana uthiaga na meciria maku mandiko ma Ngai matwiraga wega muno ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wikaga tena bugwiro yake we mwene mwathani Ngai twaheo goci mundu uria leaning on your own understanding mwathani Ngai twaheo goci no mundu gwitwo Samueli
ekire ota ule Jehova amwathite agithi kundu gugwitwo Bethlehem. Na athuri a itura riu magithie makimotonga makinainaga makimuria atiri woka na thayo kana mwathani Ngai tuheo goci. Ngwirire wa mbere uyu ari munabii wa Ngai na matuko macio mahinda macio mandiko anabii Ngai ni andu matikite muno, ni andu metigiritwo muno, tondu mangenekire handu ni mamenyekaga either moka na ndomereri njega kana moka na ndomereri njoru. Na mundu ucio angionekire handu andu ni makoragwo makimenya mundu no nginya akorwo ni Ngai umutumite na mutumite he na gitumi gitiganite. Mwathani Ngai tuheo goci. Uguo andu aya kana athuri aya a Bethlehem mahinda maria monire mundu ugitwo Samueli makiambiriria kuinaina na makimuria kana okite na thayo. Mwathani Ngai tuheo goci. Nake akimacokeria kimera atia nake akiuga atiri ni thayo. Mwathani Ngai tuheo goci. Nake akimacokeria akimera ni thayo. Mariko magai magathi na mbere magatwira atiri ndoka kurutira Jehova igongona. Mwathani Ngai tuheo goci. Uhabio ririkane mahinda maria Samueli acumirwo ni Ngai na kirwo akorwo agithii thiini wa itura riria Bethlehem ni uririe Ngai guthii atia. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni tondu wambio ririkane mundu uyu gwitwo Saulo albado ari othamaki-ini, onokorwo Ngai ni amuregete ari othamaki-ini uguo ndareketie ni tondu Ngai arenda kwiyamurira muthamaki ule guka take over ithenya-ini riake. Mwathani Ngai tuheo goci. Na angiamenyire undu tocio ni urekeka kana Samueli ni areka undu wa muthemba tocio no nginya angiamuragire, no akiro ati urio rimuria amwire athi kurutira Jehova igongona. Na wathuria mahinda maria mamuririe woka atia akimera ndoka kurutira Jehova Ngai igongona. Mariko magai magatwira atiriri wiyamurei mwitherie muke tuthie igongona-ini. Mwathani Ngai tuheo goci. Hari undu ungi ndathoma wa mwanya muno ati nake akimwira wiyamurei mwitherie muke tuthie igongona-ini. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati mahinda mothe maria urathie handu hothe hararutirwo kigo igongona ria Ngai no nginya ukorwo witheretie. Mwathani Ngai tuheo goci. Ukagie na ihinda ria gukorwo na gwitherie ni kuhoya Ngai msaman maybe nuga gukorwo ni wikite undu utaragocithia Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Uguo reke tuimenyagirira muno mahinda mothe turathie na thiini wa nyumba ya Ngai ni tondu nakuo kou gukoragwo gukirutirwo magongona kana tuthia kuruta magongona tugakoragwo twiyamurite na twitheretie. Mwathani Ngai tuheo goci. Na mandiko magai magatwira atiriri ndoka kurutira Jehova igongona wiyamurei mwitherie muke thiini wa igongona-ini. Ningi akiamura Jesi na ariu ake akimatheria akimeta igongona-ini riu. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati agitheria mundu uyu gwitwo Jesi na ariu ake nigetha makorwo magitonya igongona-ini, nigetha makorwo magitike hindi we theria kana hindi we amura ni gwitheria nigetha ukorwo ugitikirika mbere ya Ngai kana nigetha ukorwo wi mwitikiriku ati ona igongona riria uguthi kuruta ni rigukorwo rigitikirika mbere ya Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Na he mwaringo na tu concentrate muno muhari wa 6 nake akimeta igongona-ini riu ati agita Jesi arikia gutheria Jesi na ariu ake akimeta igongona-ini riu. Mwathani Ngai tuheo goci. Na muhari 3 mwandiko magatwira atiriri na gugikinya atiri ati makinya ho akifara Eliabu akiira atiri titheru mundu wa Jehova uria ugwitiririo maguta ekurugama mbere yake. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati na hindi ria onire mundu uyu gwitwo Eliabu kana kiona murio wa Jesi ugwitwo Eliabu akiira na meciria make kana akiira na ngoro yake ati titheru uyu niwe ugucagurwo atuike muthamaki. Mwathani Ngai tuheo goci. Na meciria mayo na ithuĩ nĩtũkoragwo namo tuonana mundu ng'ania kandi we wagĩrĩire muno. Tarĩu thaa ici
kwina maundu maingi muno andu marona ni tondu mundu ni arona ta mundu ngania gutuika president wa bururi na ni ta mundu ngania Mwathani Ngai tuhe ugoci no macio ni meciria maitu ucio tiguo mubango wa Ngai kana macio ti meciria ma Ngai no ni meciriria itu nake mundu ugwitwo Samueli ri agiciria na meciria make akiona mundu ugwitwo Eliabu ati etithero no gukia ugugituika muthamaki. Mwathani Ngai tuhe ugoci gwiciria hena maundu maiganona maria arorire Eliabu ni tondu mandiko ma Ngai matwiraga ati mwanake uyu gwitwo Eliabu ari murungaru ari muthaka. Mwathani Ngai tuhe ugoci ona ari na icoka nionekaga ari na mundu wina hinya muno ni mundu ari mundu wina icoka no mandiko ma Ngai magathima na mbere magatwira ati riri thiini wa muhari ucio wa 6 wa 7 no Jehova akira Samueli atiri tiga kumufara githithi. No Jehova akira mundu gwitwo Samueli tiga kumufara githithi atige kurora uthio wake kana atige kurora mwihumbira wake kana atige kurora icoka iria enacio. Mwathani Ngai tuhe ugoci tona ni rimwe twanekora thiini wa mutego toyo kana thiini wa undu uyu ugakora mundu ureciragia niwe ni tondu we amurora githithi ukona mundu uyu ni muthaka ena quality ciothe iria mundu angiciria no ucio tiguo muonere wa Ngai kana macio timo meciria maria Ngai aroraga. Mwathani Ngai tuhe ugoci macio ucio wario muonere wa mundu uyu gwitwo Samueli no nake Ngai akimwira tiga kumufara. Mwathani Ngai tuhe ugoci sereke mustocokera muhari ucio wa 7 ukiambiriria no Jehova akira Samueli atiri tiga kumufara githithi kana kiuga kia uria araihite ni undu ni ndimuregete. Mwathani Ngai tuhe ugoci we Saũlũ ni kumurora amurorire githithi giake na akiona uraihu wake no Jehova nake akiuga atige kumufara ni tondu ni amuregete. Mwathani Ngai tuhe ugoci ni andu igana twanona tukamafara na tukona tario magireire muno no ndi Jehova ni amaregete. Mwathani Ngai tuhe ugoci tariu tuna meciria maingi muno tugicira no gutuika president wa bururi wa Kenya no hi kwaya gukorwo aria tureciria na aria turarora na aria turona tugeciria nio magutuika no ndi Jehova akorwo ni amaregete. Mwathani Ngai tuhe ugoci oguo mahinda-ini mani mahinda tubati gukorwo turi na ugi muingi muno na tuthaithe Ngai muno nigetha atucagurire muthamaki uria we onete ni mwega na ni mwagiriri wa gukorwo agithamakira bururi wa Kenya o ta uria afarire akiona mundu gwitwo Saũlũ ndaguthi na mbere gukorwo agithamakira bururi wa Israeli. Mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu twaha gukorwo turarona na maitho maitu no aria turona na tugeciria kana tukeira na mwira itu ati nio magirire no magakorwo Jehova ni amaregete ni tondu wa mawaganu mao no gukorwo Jehova ni amaregete ni tondu wa mithiire yao no gukorwo Jehova ni amaregete ni tondu wa maundu maingi matiganite. Mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu ni aregirie nginya mundu ugwitwo Eliabu. Saũlũ we afarire githithi na akirora icoka iria ari nacio na nginya uraihu wake no Jehova ni amuregete na ithuĩ muthenya wa muthini maundu mariku macio turarora. Mwathani Ngai tuhe ugoci uyu undu urakana mandiko maya muthenya wa muthi maratucokia nohoro wa gucoka kuri Ngai nigetha tukamathagia kirira kuri Ngai kana tukamuhoyaga nigetha agatuiguuriria aria arenda kuiga mbere. Mwathani Ngai tuhe ugoci tutigathi na meciria maitu tutigathi na muonere witu no rekei decision ile yothe tukumake na makiria mahinda maya ikorwo ni iria iringaine na wendi wa Ngai kana tuguthii na mithira iria igukorwo igikenia Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci tutikarore githithi no rekei tukorwo tukimathia kuma kuri Ngai. Rekei turie Ngai aria magireire na aria we aitiririe maguta aria taregete. Mwathani Ngai tuhe ugoci na nitoro ndiona mathaa maitu ni mathiangite ni kwenda twambite ikiriro hanini nigetha turugie ithaa na tugicokereria hari maundu maigana na ngwenda turore thiini wa muhari ucio wa 7. Mwathani Ngai tuhe ugoci reke twambite ikiriro hanini.
tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Wakikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ
gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Akimathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo, makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria kwerirwo tene.
na kindu twetereire wira wa roho tirie guthira ugatindĩrĩre waigua kiurio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka Jumatatu nginyagia muthenya wa Juma cihanda thaa 8 nginyagia thaa 10 na twithini wa mandiko manithini wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 16 ni tuthomete kuma muhari wa mbere na twakwa tugithoma pati ya mbere ya muhari wa mugwanja haria ndakwira tobe twikiri na tugicokereria tukwa tukiona maundu maingi megie muhari wa mugwanja na muhari wa mugwanja tugithi break mariko makoro matwira atiriri no Jehova ketomberie muhari 6 na gugikinya atiri na makinya ho akifara Eliabu akiira atiri tithero mundu wa Jehova uria egureirio uri ugwitiririo maguta ekurugama mbere yake mwathani Ngai twahe ugoci na tiona mundu uyu ni mundu Samueli uria weciririe hindi Eliabu arugamire mbere yake agiciria ati ucio niwe Jehova egwitiriria maguta kana ucio niwe gucagurwo gatagati-ini ka ariu a mundu gwitwo Jesse nigetha atuike muthamaki wa guthamakira Israeli naguo muhari wa mugwanja mandiko makoma gitwira atiriri no Jehova akira Samueli atiri tiga kumufara githithi kana kiuga kiria kia uria araihite ni undu ni ndemuregete mwathani Ngai twahe ugoci tuona hena mwiciriria wa mundu gwitwo Samueli na hena mubango wa Ngai kana hena muonerera Ngai aturoraga naguo kana uria atuonaga mwathani Ngai twahe ugoci rimwe twanaguciririo ni andu ni tondu wa kuona uthaka uria menaguo wa kuona uria mehumbite wa kuona uria mena indo nyingi mwathani Ngai twahe ugoci no Ngai macio mothe matimugucagiriria kana Ngai ndonaga maundu macio mothe ni tondu ucio ni muonere wa mundu wa muhuro wa riũa na mundu gwitwo Samueli akiona mundu gwitwo Eliab tariwe wagiriire mbere ya Ngai kana tariwe ugukorwo ari muthamaki wa guthamakira Israeli no nake Ngai akimwira ucio ni ndimuregete mwathani Ngai twahe ugoci na nituonire tukiambiriria hari rugongo ati mundu uyu gwitwo mundu aginigetha Samueli atuma thiini wa nyumba ino ya Jesse aroka kumuguca kwa muthamaki ni tondu Saulo Ngai ni amuregete gukorwo agithamakira bururi wa Israeli mwathani Ngai twahe ugoci nake mundu gwitwo Eliabu nake Ngai ni amuregete na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri
nigukorwo Jehova ndonaga ta uria mundu wa guku thi onaga. Ati nigukorwo Jehova ndonaga ta uria mundu wa guku thi onaga. Maundu maria ithui turoraga maria matugucagiriria kuri andu karia maria matukenagia kuri andu macio timo makoragwo magikenia Ngai kana macio timo Ngai akoragwo akirora. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai aroraga maroma, aroraga ngoro citu, no ndaroraga mihumbire itu, ndaroraga ciega citu, ona ndaroraga uthaka witu. Aca, no aroraga kana akoragwo abatarĩtio nĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Maandĩko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga, mundu wa guku thi afaraga ona uria mundu atari akionwo na maitho. Ati mundu wa guku thi afaraga akona mundu uria angionwo na maitho matho. Igituroraga na maitho o maya ma kimwiri. Mwathani Ngai tuheo goci. No Ngai tigua faraga. Ithu no turore mundu na tuone tagireire muno, no turore mundu na tuone ucio na niwe turenda, no turore mundu taru thaa ici ndirakwira maandiko maya maratũrana muthenya wa umuthi maundu maria mari ku thiini wa bururi witu wa Kenya nima ni kwina andu maigana ona marugamite ra marenda gucagurwo ici citiganite. Ona kwina andu marugamite ra marenda gucagurwo thiini wa giti kia president. Mwathani Ngai tuheo goci. No turorera turenda akorwo ari president witu uria guthamakira bururi wa Kenya. Turona ni mundu murugamu, ni mundu wina thuti kana ena mautho matiganite. No nake Ngai ndaroraga ta ndararora maundu maria ithuĩ turarora we beyond maundu maria turona. Mwathani Ngai tuheo goci. Maandĩko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, mundu wa gũkũ thĩ afaraga one uria mundu atariĩ akionwo na maitho, no rĩrĩ Jehova afaraga ngoro thĩinĩ. Mwathani Ngai tuheo goci. Maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra wega mũno. Jehova ndakurora kĩrũgamo gĩaku, Jehova ndakurogama taru muthenya wa umuthi ndugamite mbere yanyu. Jehova ndakurora kĩrĩa ndiramwĩra muthenya wa umuthi, no ararora ngoro yakwa. Mwathani Ngai tuheo goci. Ndararora uria ndihumbite muthenya wa umuthi, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, kana maundu maria ndirathugura kana ndireciria na ngoro yakwa rĩ, macio nimo ararora. Mwathani Ngai tuheo goci. Na Ngai arotuteithia gukorwo tugikũrana na tugitaũkĩrwo nĩ mũraini wa mũgwanja, nĩ tondũ ithuĩ tuonaga na maitho ma ũmwĩrĩ, ithuĩ tuonaga maũndũ marĩa ithuĩ turenda kuona, no timo Jehova aroraga. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngoro yaku nĩyo Ngai abacaranĩtio nĩyo, kana ngoro yaku nĩyo Jehova akoragwo abatarĩtio nĩyo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩkĩo Jehova ararora. Mwathani Ngai tuheo goci. Na muthenya ũrĩa ũngĩ hena maũndũ maigana ũna turarorire megiĩ ngoro ya mũndũ kana maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani Ngai tuheo goci. Kũngĩkinyanĩra ngoro yakwa ĩiyũrĩte maũndũ ma waganu, naguo ũhoro wa ma wĩ haraihu mũno naniĩ. Kũngĩkinyanĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩtiragocithia Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Ona ingĩka maũndũ tarĩu no ndũgame mbere yanyu muthenya wa ũmũthĩ na mũndũ rĩ na maitho manyu, muone ta ndĩ mũndũ mũthingu mũno, muone ta ndĩ mũndũ mwega mũno, muone ta ndĩ mũndũ mũrũngarũ mũno, no nĩ tondũ nake Ngai ararora kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩ, akorwo akĩndora we arona niĩ ndĩ mũndũ aregete kana mũndũ ũtaramũkenia. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia nigetha maundu maria turiroraga tukorwo tukirikira muno nigetha Ngai agatuguragĩria maundu no tondũ no taniresi Ngai akugurĩrie maundu maria mari thĩinĩ wa mundu ni hinya muno gukorwo ugitaũkwo nĩ mundu. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia na tugicoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis kana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria chapter 4 tukambia muhari wa 1 nginya wa 6. Kĩambĩrĩria 4 Kĩambĩrĩria 4 kwambĩrĩria muhari wa 1 na ngora tuthome nginya muhari wa 6 ni tondu hena ũndũ ndĩrenda tũtaũkĩrwo thĩinĩ wa maandĩko maya. Na maandĩko ma Ngai magatwĩra thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria chapter 4 kwambĩrĩria muhari wa 1. Nake mũndũ ũcio akionana na mũka ũcio wake Hawa, nake akĩgĩa ihu, agĩciara Kaini, akiuga atĩrĩ, ndĩkũgĩa na mwana wa mũndũrũme ni ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova. Na ningĩ agĩciara Hafili mũrũ wa nyina, nake Hafili ũcio arĩ mũrĩithi wa mbũri, no rĩrĩ Kaini arĩ mũrĩmi. Namo matukũ mathiathia Kaini agĩtwara irio imwe cia mũgũnda ituĩke ihaki rĩa Jehova, onake Hafili agĩtwara mbũri imwe cia iria ciarigithathĩtwo nĩ mbũri cia rũũri rwake,
ona maguta mamwe macio nake Jehova agitikira Hafili na ihakiri yake no riri ndaigana gwitikira Kaini na ihakiri yake. Mwathani Ngai tuheo goci. Mandiko ma Ngai haha ni matwira wega muno hindi ria mundu gwitwo Hafili atwarire indo cia kurutira Ngai igongona, ndambire kurora kiria mundu gwitwo Hafili ari nakio no ambire kurora Hafili we mwene. Mwathani Ngai tuheo goci. Oguo Ngai ndakenagio ni magongona maria tumurutagira, akenagio ni kiria kiri thiini wa ngoro citu. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati ona ngioka na milioni imwe mbere ya Ngai ati roka kumurutira igongona na ngoro yaku ti theru, igongona ndangiria mukira. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni tondu mundu gwitwo Hafili onake ni okini mundu gwitwo Kaini onake kwina igongona riria arehete mbere ya Ngai no hindi ria Ngai amufarire nake mucuthereria akiaga gukorwo agitikira igongona riake. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia ati na hindi ciothe hindi turathi mbere ya Ngai tukambara gutheria ngoro citu na teithie ngoro citu kuringana na wendi wa Ngai. Ni tondu kiria giothe turatura mbere ya Ngai ndakenagio ni mahaki macio no ambaga kurora ngoro citu. Ni tondu mandiko ni matwira wega muno. Tareke tucokere muhari ucio wa 4. Onake Hafili agitwara mburi imwe ciake iria ciarigithathitwo ni mburi cia rũru rwake ona maguta mamwe maicio nake Jehova agitikira Hafili. Kundu wa mbere ambire gwitikira Hafili agicoka gwitikira ihakiri yake. Mwathani Ngai tuheo goci. Ona githini wa miturire ria turatura Ngai ndakenagio ni kiria twinakio no ithuĩ ni ithuĩ ambaga kubara hindi ria ngoro yaku iri ngenu kana hindi ria ngoro yaku iri theru riu ni igongona ria mbere riria Ngai abaraga. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia mahinda mothe maria turikoragwo tugithie mbere ya Ngai tutiage kurora kiria turatwara no tukamba tugathuthuria ngoro citu na meciria nigetha tuambe tumenye kana ni cikuraine na wendi ni ciratwarana kuringana na wendi wa Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia. Mwathani Ngai tuheo goci. Jehova ndafarire kana ndarorire kiria andu aya kindu kiria ambire kuona kia mbere ambire kuona Hafili na akiona ngoro yake akiona ngoro yake yari theru na akimwina gituika wa gwitikira kindu kia mbere ndambire gwitikira ihakiri iri ambire gwitikira Hafili we mwenyewe agicoka gwitikira ihakiri iri ari nario no hindi ria afarire mundu gwitwo Kaini ona ngoro yake uria yatarie no na mathuguda na meciria mari mari thiini wa ngoro yake ri akimurega agicoka akirega ihakiri yake. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai ambaga guthuthuria ngoro citu. Ngai ambaga kurora ngoro citu agicoka gwitikira kiria turamutwarira. Mwathani Ngai tuheo goci. Okorwo ni utungatira turamutungatira muthenya wa umuthi ndakomba kurora nie ndi Grace kiria muthenya wa umuthi njukire nigetha tugayane no akomba kurora thiini wa ngoro yakwa na kiria gi thiini wakwa giatuika gia gwitikirika ona kiria ndiraruta muthenya wa umuthi ni gigituika gia gwitikirika no. Mwathani Ngai tuheo goci. Na nikitira thiini wa nyumba ya Jesse erire Samueli ati we tidarora ndahana mundu ati mundu aroraga githithi nowe arorire ngoro kana aroraga ngoro thiini wa ariu a mundu gwitwo Jesse ndaroraga kirugamo kiao ona ndendaga kumenya hinya uria mari naguo no arorire kiria kiari thiini wa ngoro ciao. Mwathani Ngai tuheo goci. Na tungithoma mandiko mari thiini wa ibuku ria Thaburi ya 147 na muhari wa 10. Thaburi ya 147 Thaburi kana Psalms 147 and verse 10. Thaburi ya 147 na muhari wa 10. Mariko magai magatwira atiriri weti ati ekenagira hinya wa balathi magoro ma mundu ti ati nia geigua wega nimo. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati we ndekenagira ni tondu wa hinya ucio wa balathi mundu uyu gwitwo Eliabu nionekaga ena hinya muno akioneka ona agakorwo ari na magoro maraihu. Mwathani Ngai tuheo goci. No macio timo makenagia Jehova kana Jehova macio timo haraga. Mwathani Ngai tuheo goci. Kuna ndu meguthaga ithuri muthenya wa umuthi kana kuna ndu maregutha ithuri ni ndu wa hinya wao
nĩ ũndũ wa mbeca iria mena cio kana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mena mo manene no mũthenya wa mũthĩ Jehova ndararora maũndũ macio mothe no ararora ngoro citũ Mwathani Ngai tũheo goci ndarĩ na bata na maũndũ macio mothe wĩna mo no kĩrĩa ena bata nakĩo mũthenya wa mũthĩ nĩ ngoro yaku Mwathani Ngai tũheo goci Ngai arotũteithia gũikara ta kwenda gwake na makĩria kũigaga ngoro citũ cirĩ theru na ndakwĩrĩa rĩndũ mũndũ ndakorirwo ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra mahinda marĩa waiga ngoro yaku ĩnjega na ĩrĩ theru Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ aikaraga thĩinĩ wa ngoro citũ mũndũ waku wa na thĩinĩ athiaga akĩgĩaga na hinya na agathii na mbere na kũgĩa riri Mwathani Ngai tũheo goci no hĩndĩ ĩrĩa waihũria ngoro yaku na maũndũ ma waganu na maũndũ moru na rũmena na njuko na maũndũ matiganĩte nĩ mũndũ waku wa na thĩinĩ kana Roho wa Mũtheru wa Ngai ndangĩona handũ ha gũikara thĩinĩ wa ngoro yaku Mwathani Ngai tũheo goci na rĩkorwo Ngai atũteithia tũige ngoro citũ irĩ theru nĩgetha nake Roho Mũtheru wa Ngai ona ha gũikara thĩinĩ witũ Mwathani Ngai tũheo goci nĩ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai agaga ha gũikara thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩhũrĩtie thĩinĩ wa ngoro citũ kwĩ mũndũ mũthenya wa mũthĩ yes maũndũ make nĩ mega nĩ atungatagĩra Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no nĩ tondũ wa karoho gakoragwo thĩinĩ wake ka wũiru Ngai akaga kanya thĩinĩ wake Mwathani Ngai tũheo goci tũmaũndũ tũu tũnini twaciumaga kana tũmaũndũ tũu tuonaga tarĩ tũnini mũno rekei tũtweherie thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha nake Ngai one kanya thĩinĩ witũ kana nĩgetha mahinda marĩa Ngai atũbara akona ha gũikara thĩinĩ witũ Mwathani Ngai tũheo goci na thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 8 mwandĩke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere chapter 8 and verse 39 First Kings chapter 8 and verse 39 Athamaki wa mbere 8 na mũhari wa 39 Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ ndagũthaitha ũkamaigua ũrĩ o kũu igũrũ handũ haku harĩa ũtũũraga nawe wohanĩre na ũrore ũhoro wao ũtũme o mũndũ acokererwo nĩ maũndũ maringaine na ũrĩa mĩthiĩre yake yothe ĩtariĩ o ta ũrĩa we ũĩ ngoro yake Mwathani Ngai tũheo goci nĩ ũndũ we o we wiki nĩ ũĩ ngoro cia ciana cia Adamu ciothe Mwathani Ngai tũheo goci haha naho tũrarĩrio ũhoro wa ngoro Ngai nĩ woĩ ũhoro wa ngoro cia ciana cia Adamu Mwathani Ngai tũheo goci na ngakenera Ngai nĩ tondũ hena mũini ũmwe oimĩte atĩ menyai Ngai ndahenekaga tondũ ti mũrũ wa Adamu nĩoĩ mĩthiĩre yanyu inyuothe na kamenya meciria manyu menyai Ngai ndahenekaga tondũ ti mũrũ wa Adamu nĩoĩ mĩthiĩre yanyu inyuothe na kamenya meciria manyu Mwathani Ngai tũheo goci ithuĩ no twĩhenie no Ngai ndahenekaga no tũbare andũ ithiithi no tũmarore tuone ta magĩrĩire mũno Mwathani Ngai tũheo goci no nake Ngai maandĩko make matwĩra wega mũno atĩ aroraga thĩinĩ wa ngoro citũ kana kĩrĩa abatarĩtio nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoro ĩyo yaku ti indo ciaku ti kiuga kĩu wĩnakĩo ona ti hinya ũcio wĩnaguo Mwathani Ngai tũheo goci no nĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yaku Mwathani Ngai witũ anenehe na makĩria mahinda maya twerekeire maithurano nĩ tũrarora arĩa marũgamĩte marenda gũcagũra itĩ citiganĩte no tũmabare na mbeca ciao no tũmabare na ithithi ciao no tũmarore na hinya wao no rĩrĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao rĩ no tũge kũmenya no nake Ngai witũ nĩ tondũ ndangĩheneka rekei tũthaithe Ngai nĩgetha athamake thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani Ngai tũheo goci na nĩ tondũ ndĩrona ndagĩka ciakwa nĩ cithiĩte reke twambe tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere Mwathani Ngai tũheo goci reke tũikĩrie
tuko na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo.
muoyo. Uganama muthenya wa umuthi, mundu angiura kana garuruke, nikiurio thakame ya mundu ucio, witete na uthurika, muthenya na utuku ndinogaga, ngimuthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, kumbũre ũira wa Gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra. Riu nilio riari ihoya riake ati niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubodeka mbele zake. Mwathani Ngai twahe ugoci ni tondu riu riari ihoya riake ati Ngai amumbire ngoro njega. Mwathani Ngai twahe ugoci ngoro ya kunyiha na kuhehenjeka mbele ya Ngai, no ti ngoro ya mwitugirio. Nderire Ngai ati amumbire ngoro ya mwitio, ya mwitugirio ya kuyo, na Mwathani Ngai twahe ugoci no amburie amumbire ngoro ya kunyiha ya kuhehenjekaga mbele yake. Na mariko ma Ngai ni maturuta wega muno ati Ngai ndaroraga ta mundu wa guku thi uria aroraga mauthi ma mundu, no aroraga thiini wa ngoro citu. Na twakora tuona thiini wa ibuku ria Kiambĩrĩria chapter 4 na tuona ati mahinda maria Kaini na mũrũ wa nyina Habili mathire kurutira Ngai magongona ma njino, ndambire kurora magongona mao, no nio o mundu kiene ambire kurora, akamba kifara mundu gwetwo Habili, agicoka akifara igongona riake. Mwathani Ngai twahe ugoci. Na riria Habili atuikire wa gwitikirika, nake mundu gwetwo nakio ihakiri yake rigituika ria gwitikirika, no mahinda maria Kaini athire mbere ya Ngai, Ngai amufara akimurega, na nokio acokire akirora ihakiri ria ari nario ona kio ndari amukirie. Mwathani Ngai twahe ugoci. Ni maita maigana tuthiaga mbere ya Ngai, tugathi na mbeca nyingi, tugathi na indo nyingi, ndukigeria kuhumbira mahitia maria twikite. Mwathani Ngai twahe ugoci. Ngai arotuteithia tutige kuonaga indo cio citu, no tukambaga kufara thiini wa ngoro citu, kana tukambaga gwituiria kana ngoro citu are they right with God. Mwathani Ngai twahe ugoci. Ni tondu ngoro citu ni ciabataritio nicio, ti indo citu. Kiria twina kio ugaga ndakenagira mahaki ma njino. Mwathani Ngai twahe ugoci. No tumutwarire mahaki maingi, na no tumutwarire indo nyingi, na no tumutwarire mbeca nyingi, no riri kungikinyanira ngoro citu citiringaine na wendi wake, kana tutirathi na mithirire ringaine na wendi wake, ona indo citu ndangituika guciamukira. Mwathani Ngai twahe ugoci. Na muhari wa mugwanja ni ukurutaga maundu maingi muno, ni tondu thiini wa muturira turathi maita maingi ni tuthiaga mbere ya Ngai, maybe twina mehia maingi muno, kana twi thiini wa wagawanu wa muthemba, no tugeciria ati twathi na indo citu mbere ya Ngai, kana tugeciria kiria turatwara mbere ya Ngai kiu ni akwamukira na atuike wa kuriganio ni maria twikite, kana ni akwamukira na atuike wa guturekera. Mwathani Ngai twahe ugoci. No ndakufala kindu kiria ambaga kufala kia mbere ti kiria tukire nakio, no aramba kurora ngoro citu, ni tondu ngoro citu ni ciabataririo nicio. Mwathani Ngai twahe ugoci. Indo ici ciothe twina cio ona tungimutwarira. Muini wa rwimbo gwitwo Philip Kimani augaga ati ciothe ni ciake. Mwathani Ngai twahe ugoci, ni cia Ngai.
uguo kindu kiria ena bata nakio muno ri ni ngoro citu ni tondu indo icio ciothe ena cio na niwe turathimite nacio ni ciake no ngoro citu nicio abataritio nicio na muthenya wa umuthi thuthuria ngoro yaku tuuria ngoro yaku rora kana it is right with God. Mwathani Ngai tuhe ugoci tiga gukenagira kiria ukoragwo githi kurugamia mbere ya Ngai kana kiria utwaraga mbere ya Ngai no hindi ciothe githi kuingira thiini wa nyumba ya Ngai kana hindi ciothe urathie kurutira Ngai gongona abo thuthurie ngoro yaku abo tuirie ngoro yaku. Mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu ngoro yaku ingikorwo ndiri right with God ndangiamukira ona ihakiriria ramutwarira. Mwathani Ngai tuhe ugoci na nikio wonaga andu angi magitura na mathina matiganite no kaigwa mundu akiuga ni ndarutire igongona nowe arorire igongona riathire kurugamia mbere ya Ngai kana riria arutire mbere ya Ngai no ndarorire ngoro yake. Mwathani Ngai tuhe ugoci no kona mundu ucio Ngai ni amuregete na akarega ona igongona riria ararehe mbere ya Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia na aratuhe ugi wa kumenya ati mbere ya tutwarite kire giothe turatwara mbere ya Ngai tukamba gutwara ngoro citu ni tondu ni ciabataritio nicio kana ni ciaroraga na nĩ ndio na mathani mathiĩte mũno ndikwĩra tukiria hau no Ngai atuteithia muthenya wa rũciũ ni tugathi na maandiko maya na mbere nigetha tutaũkwo maũndũ maingĩ na tumenye makiria uria maandiko mathire na mbere kana Samueli uria athire na mbere na kwamũra uria Ngai athurĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Jesse. Mwathani Ngai tuhe ugoci titanamba gũtirĩ hanya mbere njokerithio Philas Media Fraternity ngatho ni tondu wa kuhe mweke ũyũ na gukaga hanigetha tugacemanagia nawe mwiroreri wa Theophilus TV haria hothe utomukagira. Ngai amarathime na ameke wega ona mwiroreri wa Theophilus TV haria hothe utomukagira uri ni tondu wa gucagura Theophilus TV murata wa Ngai ario station yaku. Ngai akurathime na gwike wega ni tukwendete muno na tutiaga undu ucio tari rwaka ni tuonaga ndumiriri cianyu onokorwo ni hakwa rimwe ni nemaga gukorwo ngithoma ndumiriri cianyu no Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa kugacirithia tabarĩra ĩno na iria ingĩ ciothe tukoragwo nacio thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai amurathime na mwike wega na itanariganĩrwo nyambe ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa our monthly prayers maria tubatanagia o mweri na magakorwo thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ kana kũrĩa mwena wa Ngomongo na nĩ mweri 5 wa kanana ni I think neftiga Friday no tuinayo Friday iri ĩngĩ niguo magakorwo. Karibuni sana mutikana sige nĩ tũrĩ muthenya ũcio nĩ tugakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nĩ tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githire Reverend Lecho wa kuria purpose tukamuthenya ũcio nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ Ngai aharĩrĩirie andũ ake nĩ ũgakorwo na ũhoro wa kuohorwo wĩra menya wĩ kĩgongona-inĩ kĩa mũthemba wothe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ andũ kuohorwo nĩgetha makorwo marĩ being set free. Mwathani Ngai tuhe ugoci na njokerie my camera person ngatho nĩwe Proman marĩ na mũndũ ũgwĩtwo DJ Kevi Ngai amurathime na mwike wega tuonane muthenya wa rũciũ Ngai enda. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye.
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Theophilus TV,